Karibu customer. Nyanya ni shilingi 5. Kayo hana atia urangura atia we. Ici ni nyanya urendia ciurite igunyo no kanirira andu makiguaga. Urenda kunjuragira haha. No adakaja muno. Ndunyendire nyanya ya shilingi gibao. Hote kugura. Igakoma brother. Ndukamake. Wiruragira tabarĩra ya kũmatha Ngayo kiumia. Thĩinĩ wa Kameme TV na Kesia wa Kariuki Kameme TV. Na ndũgathĩna rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku yainama, hihi nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie kana maũndũ marĩa ũracemania namo oro mũthenya. Ndũkae gũkua ngoro nĩ amu kwĩna tabarĩra ya mwanya mũno makĩria thĩinĩ wa Kameme TV. Tabarĩra ya kũmatha Ngai ĩgũkagĩra o mũthenya wa kiumia kĩroko thaa 1:30 nginyagia thaa 4. Nyitanagĩra na niĩ Kezia wa Kariuki nĩ amu no nginya ngoro yo ĩinamũke. No nginya imenye nĩ kũrĩ rũciũ na no nginya ĩmenye atĩ Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ.